Guku muciĩ munene wa Nairobi tutamburukite kinyagia ibanda-inĩ cia irio na matunda kuria turakora airitu na atumia mari mihango-inĩ yao ya gwetha uboco wa o muthenya. Turacemania na Salome Wanjiru uria ni murutwo wa college na oho mwendia wa matunda. Kuringana na Wanjiru arutaga wira uyu niguo ahote kwirugamirira riria ari thukuru undu uria utakoretwo wi muhuthu. Kwiri muitaingiraga ni thomagira kothi ya njuiri hair and beauty. Kwiri muitoka kwiri mwethia cukuru mathina ni maingi tutingiuga ni manini tondu no uke haha urehe matunda mau mage guthie mathuke. Oho ni turakora Catherine Ndenya uria witiritie maruru ma kuhia ni mwaki hamwe na gwitihangia twara agikera nyeni. Na wa Ndenya wa kuruga irio mifuteti-ini ya barabara aratwira niguo umuhotithitie gwakira aciari yake nyumba na oho kwirugamirira muturire-ini. Hii kazi yangu imeniwezesha kuinuka kama mwanabiashara. Kunjimedei nilikuwa kidogo naanza na mfuko moja ya chapati lakini saa hizi imeinuka. Nisaidia kusave nikajenga nyumba nyumbani na pia kukomboa nyumba mahali naishi. Mimi naweza himiza wanawake wote mahali ambapo wako kunjituma kwa kazi, kunjitolea. Wasione haya wakifanya kazi ya kujiajiri. Miario-ini yake Cecilia Wanjiru uria uhotete kwandika wira iritu angi atatu augite gutire wira na kawira kuona ona thengia wa kiambiriria giake kinini moritwo ma kuiganania biacara na family riu kuri we guthomithia ciana ciake ni undu utamurituhagira. Ehotithĩtie gukura tondu nona riu thaici nditegemeaga mundu ni nditegemeaga ciana ni ndirethomithiria no hote gwithomithiria thaici na njike maundu maria mangi mothe itegutinda ngithumbura mundu. Miario-ini itu na atumia matura-ini metungumanagia gutigirira miturire yao ni yahutha undu uria uhotithagio ni aingi yao kunyitanira ikundi-ini cia ngumbato. Atumia kuma kaunti ya Nyandarua ni matariirie uria gikundi kiria kianjiririo ni mubunge wa kaunti ino Faith Gitau kimateithĩtie kuhuthia miturire na oho gikamahotithia gukorwo makiamukira mathomo. Kenu ni mheshimiwa Faith gutucokaniriria hamwe ta atumia a Nyandarua ni tondu ni akoretwo agituteithiriria na mbeca cia GAF iria ikoretwo igitu support ikundi-ini citu. Ni tukoretwo twikuritie na mbia icio tugakorwo tugithomithia ciana citu tugakorwo tugithie merry go round na tukahota gukuria micii itu ona ni tugurite mburi tukagura ng'ombe maingi kuringana na riria marona mbeca icio kana riria maretha mbeca icio ri ni makoragwo na moritu tondu ringi angi ni marutagia bara nginya micii-ini yao ni gukorwo athuri mateitikitie ati mutumia ucio no athi na arugamirire mucii ucio no ningi tukamba tugekirwo ugi wa kuruga tugekirwo ugi wa kuoya mbeca table banking ona ugithii handu kaigwa wi mutumia kunana kaigwa ni kuhota gwitira utumia waku ni tondu na maundu maria mabataraga gwikwo na mbeca tutithinikaga thikũ ici tutihoyaga mbeca ni tondu tukona mbeca citu muhuko-ini. Tugitamburuka kaunti ya Kiambu atumia matariirie kugerera ikundi ciao ni mahotete gwikuria na oho guthomithia ciana ciao. Tuhotete ku invest tukagura nginya mugunda ni undu wa gukorwo turi ikundi. Ni kuri nete muno ni undu wa atumia kahwa cukari uria merutanagiria guthomithia ciana ciao na kumarora wega through kuhitukira ikundi-ini cia atumia. Mutumia angikurio etitwo gitugi kia bata hari we mwene na kuri aria mamurigicĩirie. Ngiribotera Inooro TV nie njitagwo Nyambura wa Muiruri.